Agĩtongoria mĩhang'o ya kũrugũria waki wa irathi university-inĩ wa Uma kaunti-inĩ ya Kajiado, President William Ruto nĩateteire President wa kana Uhuru Kenyatta akiuga ti kĩhoto kũmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa uge wake wa kũruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa gũteanĩria mũbango wa Linda Mama, amu mũthingi ũrĩa Uhuru ahandire mũbango wa Linda Mama nĩguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũgacĩrithia mũbango mwerũ wa Linda Jamii. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ruto ateterithĩtie atĩ mũbango wa Linda Mama warĩ mwega, ĩndĩ ndũngĩringithanio na mũbango wa Linda Jamii amu nĩ mwegega kuona ũrarongoreria kũrigita andũ othe matũũra-inĩ. Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting Mama. It is targeting Jamii, Mama plus the children plus the household. The figures have also increased in terms of benefits from between 2,000 and 2,500 to now 10,000 to 30,000. Ruto oho nĩathiĩte na mbere kũhũrĩra thirikari ndebe akiuga nĩ hotete kũgũithia thogora wa mũtũrĩre o hamwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa Akenya mambĩrĩirie gũkũngũĩra matũũra-inĩ. People are beginning to appreciate that our economy is doing better. Inflation has come down. Our exchange rate has come down. Our dollar reserves have gone up. Our universities are doing better. We have more teachers in classrooms. Our food security is much more stable. We're beginning to get it right, but it is not enough. Hĩndĩ igongona rĩrĩ President oho augĩte thirikari yake nĩ ĩrerutanĩria nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo itemi-inĩ rĩa kwarahũra rũciũ rwa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.